Gicagi-inĩ kia Bosama, gicagi-inĩ kia ũmbunge gĩa Kitutu ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Githii, nĩkuo Muthee Ochoi na mũtumia wake maikaraga. Makoretwo hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na marauga marũrũ mao manjĩrĩirie rĩrĩa Muthee Ochoi arwarire, na tondũ matiarĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ magĩkomba ciringi 2,000. Arĩa mamakombeire mbeca makĩoya taito ya mũgũnda na ngucanio ya njia hau ndĩrĩ yathira. Elimu mbili anazochukua hii shamba mzima karibu eka 20. Hata chakula hakuna, mimi nanyang'anya buroti yangu tangu nilisalimu mwaka hiyo na naolewa hapa. Nani sasa tunatoka na Nyamira nakuja kunyang'anya mimi mchanga hapa. Rĩu mũthuri ũyũ na mũtumia wake maugĩte kĩrĩa marenda nĩ mũgũnda wao ũcoke nĩguo maũrwo kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo. Sasa hiyo kitu hata mimi nashangaa, nasema hii ni maneno ni ngumu. Nĩ kũhandĩtwo cira igoti-inĩ rĩa Githii, no gũkinya rĩu no gweterera metereire mone kana kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Sasa mbaki kabidi mtu unaenda kuolewa hata kama kwa mdogo, maana hakuna mahali pa kusaidika. Hayo ndio nikaona tafadhali naomba mtusaidie. Serikali yetu ya Kenya ikawashughulikie wanyonge, ikawashughulikie wasiojiweza, hili nao wapate kuishi kama watu wengine. Igeria ritũ rĩa gwethana na arĩa kũrerĩkana moire taito ya mũgũnda thutha wa gũkombanĩra mbeca nĩ rĩringĩte ihiga.